Nĩ ikerereka-ini rĩa keeri rĩa guteithia muingi wa Kirinyaga na Makiria andu aria ahatiririku muno kaunti-ini ino. Mubango uria ukoretwo ugithii nambere kuuma muthenya wa keeri kiumia-ini giki ukirongoreria kuguna andu matanyihire ngiri mirongo iri na ithano. Mubango uyu uhaririirio ni thirikari ya Kirinyaga itemi-ini ria kuhurana na ng'aragu mahinda-ini maya bururi ugomeirwo ni king'uki gia COVID-19 gugitanywo gukinyithia muthenya wa gatano kiumia-ini giki micii 6,500 ni gukorwo iteithikite. Ciumia umuthi twambiriria ngari ya makuria tuma tutagetete kuva 400,000 households kana family ngirinya na twambiriria karumande twacoka twathie kia mugumo twathie kithure na twarigiriria kia mutugu na stop tukubeaga andu Makiria ngiri imwe. Governor Mubi wa iguru ari umwe wa aria maratwarithia mubango uyu na mbere ni uritie muingi wa Kirinyaga manyitanire na Makiria mateithia aria matehotete o riria ugite mubango uyu urongereirie muno andu aria akuru. Mwena-ini wa minister wa urimi kaunti-ini no Jacqueline Njogu augite kaunti ino no iguthie na mbere na gutigirira gutiri mundu na umwe muhatiririku kimuturire ugutigwo na thutha akiuga to irio ciki indi ni nginyagia irembeko niguo gutigirira matinahe mweke gutamba gwa king'uki gia COVID-19. Na program ino ni ya gutethereria andu aria affected ni corona magakorwa ni marucite livelihood kumatethereria nigetha makona gia kuria. Na waria mamukirite utugi uyu ni magathiririe giko giki makiuga ni kionereria gia bata kuma kuri thirikari ino. Makiuga irio icio ni kumatirithia makirigirira muturire ni gucokereria uta mutugo. Ni turacokia ngatho o ringi kwi thirikari ni undu wa gutwiciria twi thiini wa kambare ta kukolona yambie ni tubatukire mathina maingi muno ta kwaga irio mawira taruko na mange marari parent twina ciana itege akuria cukuru. Ni twakena ni undu wa ngavana witu ani mumbi wa iguru ni undu wa kuririkana andu metura ria mwena uyu wa kithure kumaretera kindu gia kuria. Kaunti ya Kirinyaga ni iriga gutambura ta imwe ya iria iri na utonga muingi guku bururi-ini ona gutuika king'uki gia COVID ni githiite na mbere na kuhatiriria mihuko ya onjoria ingi na gucungiriria hihi kunyiha kwa utonga uyu. Ngiribotera Kameme TV jetagwo Muringi wa Ngure.